Mawakiri kuma bururi wa Ngema ni mombete na kuruguria ngwataniro yao ya kuruira ihoto cia muingi o hamwe na kwenjera ihoto cia unduire wa Mugikuyu. Ngwataniro ino ya mawakiri ya Ngema Watho Association eguciriirie mawakiri a gitaru kia Mount Kenya na iranyitithania ataramu othe aria mohigireire watho-ini kuma gitaru giki. Mamwe ma maria egukorwo igikirira ni hamwe na kurugamirira muingi maundu-ini megie watho oro hamwe na kuhe aruto a watho mweke na mwerekera wa gukinyaniria ihoto cia muingi. Na ni society ya mawakiri akuma Gikuyu, Embu na Meru na tunyitanite nigetha turore welfare andu aitu, turore maundu ma our communities. Kaundu kangi tukwenda na kutukenere ni culture itu na ruthiomi rwitu na andu matigetigire gukenera unduire witu na maundu maria mega ma unduire tukorwo tukimaiga nigetha micii itu nayo ikirugame na noguo niguo haratuma Ngema Watho one huthire ritwa riu ria Ngema nigetha tukiume na Ugikuyu witu na Uembu witu na Umeru witu na unduire witu korwo ukirorwo maundu-ini macio. Na andu a Murang'a no mamwire riria kwari kanjo ya Murang'a gwatuikaga kamuingi koyaga ndiri na nyumba itari ndundu ihuragwo na njuguma imwe. Maundu ingiuga guku wa undu wa mwicio ingiuga ni ati tukite guku guteithia andu aitu ruriri, andu a Meru, andu a Embu na Gikuyu. Na to acio tu ni turutaga wira na acio angi ndagweta akuma mene ingi. Tutire na bata na uteti, tutire wa kiama kimwe kana kingi. Wira witu ni ugutwagweta guteithia andu witu na ugira twina guo wa githomo kia watho.